Itanya ria mutongoria wa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate ũrĩa nowe seneta wa Kakamega Boni Halwale nĩrĩo rĩkuĩte rũgano rũnene kiumia-inĩ gĩkĩ gatagatĩ ka atwarithia a nduthi thutha wake kwendekithia mawatho ma kũnyorokia rũhonge rũu na gũcokia kĩrĩa areta mũtaratara mũkinyanĩru makĩruta wĩra wa gũkua mũingĩ na mĩrigo. Mendekithia ma Halwale mangĩiyũkio na gũtuĩka watho maya kũrehe mogarũrũku makoretwo makinyoterwo rũhonge-inĩ rũrũ kana mamũkĩrwo na ũregani mũnene kũringana na no marahutia na maramũhutia na njĩra ĩrĩkũ. Marĩa atwarithia aingĩ a nduthi manyitĩte wega harĩ mendekithia ma seneta Halwale nĩ faini na cioho rĩrĩa mũtwarithia anyitĩkana na mahĩtia arĩ wĩra-inĩ. Mũtugo ũrĩa kaingĩ wonekaga atwarithia a nduthi makĩũmbanĩra ndereba rĩrĩa mũtino wonekana nĩ ũmũrĩkĩtwo watho-inĩ ũyũ kũrĩa ũrĩa wanyitwo na ihĩtia rĩa kwendanĩria guoya kũrutanĩra mĩkana mĩrũrũ kana kũguraria mũndũ arĩcamũragwo faini ya ciringi 100 kana agaikio korokoro-inĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ona kana cierĩ. Ithuĩ mawatho mau nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mekũhingia na rĩngĩ marĩnyitagwo na rĩngĩ matekũhingia. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩho. Andũ a nduthi mambe macokanĩrĩrio magoka kũrĩ ithuĩ makamba magatũria magĩtwara ũndũ ũcio mbunge rĩ ithuĩ tũgakorwo rĩndĩ twĩ aware. No ti ũkirĩte na hau nĩ wero kwĩ watho mũtha thita cio tuku ĩyo kamenyera kũ mũtũrĩre ũgwe thĩ tondũ ithuĩ twathuurire thikari tũkiuga nĩ bottom up no bottom up nĩ tũhatĩrĩrie mũno makĩria especially sector-inĩ ya nduthi tũrĩ ahatĩrĩrie tondũ rĩrĩa wakinyĩrio maguta 200 matwera ofu ona ũgerie gũthũkũma nĩ ciana gũthomithia nĩ matho gũthingata ka mũtũrĩre gũkinyia ha. Halwale arenda mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũrĩnyitagwo agĩtwarithia nduthi mwena ũrĩa ũtagĩrĩire kana njĩra-inĩ cia athii a magũrũ acamũragwo faini ya 20,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6. Rĩu mawatho maya magĩũka kũ execute mabati mambĩrĩrie kũrĩa rũgoko. For example rĩu ona thigari ta icio cirauga nduthi cikorwo sako-inĩ ũgathiĩ ũgakora OCS mũnini wake na thigari ingĩ cigana ona mena nduthi icio ciao cioka irima-inĩ rĩaku matingĩtĩkĩra cingĩre sako-inĩ gũtirĩ mbia marenda kũruta no na ndũingata mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩka kũmũingata nĩ gũthiĩ kũriboti borithi ũcoke ũkore mũborithi ũrĩa wathiĩ kũriboti kũrĩ we nĩwe mwene nduthi ona rĩu hau nĩ haritũ. Watho ũyũ no ũrongoreirie kũramata ũrĩa nduthi ikuaga mĩrigo harĩa nduthi itarĩ kuaga mũrigo ũkĩrĩtie ũraihu wa mita 2 kana wariĩ wa sentimita 15 kuma gĩbara-inĩ rĩrĩ nduthi cia hinya wa thĩ wa cc 400 igirĩtio gũkua mũrigo ũkĩrĩtie kilo 50. Wa mbere magoti ma igũrũ wa kerĩ kanjũ bado no ĩrabatara alafu rĩu ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga rĩ bado nĩ tũhinyĩrĩirie atĩ kuga atĩ mũndũ ndagakue mũrigo makĩria wa kilo 50 rĩ hau ti hega tate nduthi ĩbatiĩ gũkua kilo 150. Kiangalia venye maisha iko maisha inatupeleka vibaya sababu hakuna venye unaweza kuambia mtu abebe kilo 50 alafu huyo mtu anakulipa labda 100. Hakuna venye inawezekana ulipwe shilingi 100 na ubebe kilo. Especially sisi watu wa bodaboda tumeteseka sana kwa hakika. Marauga atĩ ndĩbatiĩ gũkua mĩrigo kana okorwo wĩna kamũrigo gatigakĩria ga sentimita 15. Rĩu assuming nĩ kĩndũ ta thara kĩrenda gũkuo kana mabebe nĩ ũgwĩta rori ĩkue mabebe mũrigo ũmwe na nduthi hau. Maũndũ mangĩ mabatiĩ gũkorwo na public participation nĩguo gũgakorwo na exemption ya mawatho mangĩ. Oho nĩendekithĩtie atwarithia a nduthi gũthoma na kũgĩa marũa ma ũtwarithia wa nduthi na gũtigĩrĩra mena helmet 2 na magoti 2 nĩguo kũgitĩra mũtwarithia wa nduthi na mũthii wake. Mendekithia-inĩ make seneta arenda atwarithia matiga mũtugo wa gũkua makĩria ma mũthii ũmwe o tiga rĩrĩa akuĩte mwana hĩndĩ o ĩyo hena mũkana wa athii gũkuanĩrio na mĩrigo yao. Ona ũgata gũkua athii erĩ no makinya harĩa mahagĩrĩire hena kĩhoto gũkĩra ũkue mũthii ũmwe ũcina ciringi 50 ũgĩkua mũthii ũcio ũmwe na ũgĩkinya maguta-inĩ gũtĩ maguta ma 50 kwa ihinda rĩrĩ. Raici wacũthĩrĩria mũtwarithia wa nduthi nĩ athomithia mwana thukuru, mũtwarithia wa nduthi ena rũni ararĩha, mũtwarithia wa nduthi ena maũndũ mangĩ me mbere yake. Koguo no twĩtĩkĩrie tũrute wĩra na thayũ na tũheo thayũ tũrute wĩra tondũ wendi witũ ithuĩ tũrute wĩra na tũtekũgia na thirikari. Ubebe watu kama wawili at least ndio uone kitu kwa mfuko. Kwa sababu sasa kwa mtu mmoja akubeba 50
Unaona? Na hiyo mafuta tunatumia kwa mpeleka hiyo mtu ya tuende kwa 100. Kwa hivyo ni afadhali ubebe watu wawili, hata kizoa hata watatu. At least uone kitu kwa mfuko. Undu ucio waku ati magoti mundu akua emeri ni undu mwega, no riu customer ni maregaga. Tithe tulegaga ni customer maregaga gwikira magoti na bado helmet. To distance area uraringi uramukua ni handu hanini hakuhe, gathii ukoya uyu uguthii ukoya uyu, no riu uhoro wa customer ati gwikira magoti ni ukoragwo ati ukimwistira time. Thiini wa mendekithia maya mundu wothe urutaga biashara ya ukui wa nduthi arendo yandikithe na bodi cia kaunti iria ikombo na ingire sako ta uria watho wathereire. Watho uyu ungihetuka urikinyanagirio kugerera bodi cia kaunti cia ukui na ufaciriri wa nduthi barabara-ini iria ikombo kaunti-ini ciothe 47 niguo irumbuyanage na ukui wa nduthi bururi-ini. Tobe tuyathe na mawatho maya tuyathaga namo ma sako thaici niguo tuhote gupush na maica uria mahana. To thaici maica muturire iguru muno na mangiturehera mawatho mau ni tukuremwo. Tutitwikagirwo ni andu mena kuu ati marauga ni andu a nduthi. O moke kuri andu a nduthi specifically kiwanja mukorio ha murenda atia. No ti mauga ni mekira watho. Gwikira watho gutwikirira watho ri urikoraga ni ingi mariraraga thiini na ciana ciao ni mukumahe cigia kuria. Handu-ini ha tabarira ya ng'ano cia nduthi, njitagwo Abdul Hakim Gacago.